Nĩ njĩragwo ni he he ngunũrĩra irio ici kana ndĩkunũrĩre. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ũramenyire atĩa tũrarĩ gũkũ? Mũrarĩ gũkũ ona ũyũ maendia wake mwarĩ marĩ nake nginya kũ? Ũyũ nĩũĩ mũtumia wa ũyũ? Ũyũ nũ ũtamũĩ? Etagwo atĩa? Niĩ njiguaga akĩmwĩta rĩtwa rĩa gũciarwo ngarigwo na nĩmagĩire ciana. Tondũ amwĩtaga atĩa? Na ũkĩmwĩta rĩa gũciarwo. Akamwĩta atĩa? Amwĩtaga Wangũi nĩkĩ na ciana irĩ ho. Tamba ũmũkanie haha. Abatiĩ kũmwĩta atĩa? Rĩu akorwo nĩ ta ũrĩa ũyũ agĩtuĩte ithe. Akamwĩtanĩria na mwana. Nĩkĩ kagoni? Mũtaratara ũcio ũgĩa naguo. Tondũ aramwĩta atĩa niĩ ndiranyita. Aramwĩta Wangũi. Mũthenya ũrĩa twarĩ baratha hamwĩtire Wangũi na nĩ ũru mũno. Ĩyo ĩtagwo hype. Abatiĩ kũmwĩta atĩa? Abatiĩ kũmwĩta nyina wa mwana. Ĩĩ. Ĩĩ, kana niĩ to ũũ ndĩmwĩte nyina wa mwana. Na rĩtwa rĩrĩ endaga ndĩmwĩte Kagoni, endaga kũmwĩtanĩria na mwa. Tondũ ciana ici ahetwo nĩ Ngai, akaheo maendia nĩ Ngai, agacoka gũtengũraga mũtumia ũcio. Ũmũthĩ mũkũrũ ena thĩna ĩ. Nĩkĩ mũkũrũ ũguo ena thĩna? We ndũkanjĩte mũkũrũ. Mũkũrũ wanjĩta mũkũrũ, ngũkwĩra irio icio ũrĩa ciothe ithuĩ. No rĩrĩ, nĩ kũronia Kagoni atumithĩtie andũ nguo. Ũguo nĩ irio. Maĩ rĩ, marĩ hakwa. Itangi rĩrĩ hau. Ndarĩ aranjĩra nengera cabi, hũre nguo. Ũguo nĩ kuga ndethambaga. Niĩ kĩraĩ rĩ, kĩraĩ niĩ nderwo nĩ Grace atĩrĩrĩ, tondũ nĩ okire rĩ, ĩ mwathiĩ o ũguo, mũhe kĩraĩ ĩ, agakĩona gĩa kũhũrĩra kũhũrĩra nguo. Kĩraĩ kĩu rĩ, gĩtũraga nyũmba nĩkĩ? Kĩu. Ndarĩ akĩhũthĩra. Ndarĩ akĩhutia. Rĩu Mũrigo gake nĩ arehe ga thigũkũ. Rĩu ngwĩciria nĩ atwarĩrwo kamũrigo ga thigũkũ. Jimmy, rĩu na ithuĩ tũrakĩenda gũthiĩ thigũkũ. Ĩĩ. Ndũkiuge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ, tũkũrĩkĩrĩria na njĩra ya rĩrĩ. Rĩkĩrĩria, ũndware Kĩũria kĩrĩa ngũria. Amba ũikare haha. Amba ũikare. Ngeithi cia Christmas. Tondũ mũroka gwakwa tene mũrokaga nĩkĩ nĩkĩ tuĩkĩte na burĩcio. Kaĩ woka cira. Na tũrĩ andũ a kanitha rĩ, nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ? Tondũ nĩ woka na haro ũguo nĩkĩ? Ndoka na haro nĩ rĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩraigua muma gwa Kamũigua mwainũka, rĩu ningĩ Karitũ anjĩra nĩ wathiĩ, ndauga reke njũke nine ũira akorwo nĩ agĩthire agĩthiĩ. Rĩu Wairimũ rĩ, ũnjigĩte Amba ũikare haha, amba ũikare haha. Una iru haha, nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa gũthiĩ. Karitũ nĩ waneo. Nĩ ngũgũtarĩria, una iru haha. Kagoni. Nĩ mwangarũka. Mwangarũka. Ikara haha, ikara haha. Ũndũ njĩkĩte na hurĩcia. Nĩkĩ gĩatũma? Ũgoka haha. Gwakwa kaĩ kũrathũkire gwakwa na kwa hurĩcia. Ikara haha. Ikara, aikara. Njokeriai. Ikara haha. Gathigũkũ gaku keho. Gathigũkũ gaku keho. Amba ũkĩngeithie niĩ tondũ tũtikĩrĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Korona ta kwĩ Amba mũndũ. ũgeithĩke wega mwathani agocwo. Amba mũhorere ũguo. Kĩgeithie Jimmy. Atĩrĩrĩ. Kĩgeithie Jimmy. Rĩu rĩ. Rĩu ona nĩ wakĩngeithia gatita gũkĩhutia. Ngeithi gatarĩ mata nĩ cia thigũkũ nĩ cia gũce nĩ cia gakenge gagĩciarwo. Mwathani agocwo. Nĩ ũragarũrũka. Mwanjũria na ndirĩ kĩrĩa mwatũria na hurĩcia. Rĩu nĩ ũgũthiaga ũira wa ma. Ngũkaga gwaku. Aca. Gũtirĩ ũguo. Rĩu rĩ, atĩ woka na ũru nĩkĩ tondũ ndirahota kũnyita. Atakĩrĩ mũthenya ũmwe mũroka mũgathiĩ gwa Kamũigua mũkanjera. Nĩkĩ wonete ka ka Ndiumaga mũciĩ. Nĩkĩ tondũ nĩ atĩa gũthiĩte na mbere? Nĩ inyuĩ mũhĩtĩtie. Tũhĩtĩtie na kĩ? Mũtiraniaraga gwakwa nĩkĩ? Niĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Githĩ ndarĩ ũndũ ekĩte. Mwatũrekereria ng'aragu biũ. Nĩkĩ? Atĩ he hĩndĩ kũrokĩtwo? We rĩ, wĩna thirĩ. Nguo iria mwaheire ticio ikũrũgia mwaka. Wĩharĩrie nguo wethe. Wethe nguo. Cigana? Wethe nguo. No anyita ona arĩa ũratwara ũguo na niĩ ndirĩ ũndũ ngwĩkĩte. Ũgathiĩ hau ũgathima ũcio. Niĩ ũragũthima nĩkĩ twĩna hurĩcia. Kahena andũ athimĩte nguo. Ĩni. Ndathiĩ handũ. Nĩ twaririe nake. Nĩ ngũkũhe ndeto. No abo ũtarĩrie Jimmy atĩrĩ hena ũndũ ũmwe wa Karitũ araigana ndiranyita. We kaĩ ũrokĩte gũkũ Jimmy ũrarega gũthiĩ kwa Karitũ. Atagĩũkĩte. Ũyũ mũrĩ nake mũtagĩũkĩte. Nĩ atĩa ndĩmwĩkĩte? Mũrarĩ gwaka mũigua. Mũgĩthiĩ. Twarĩ ũrarutire kũ ndeto twarĩ gwaka mũigua. Ndĩreri nĩ njĩragwo ni. He he ngunũrĩra irio ici kana ndĩkunũrĩre. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Njũria atĩrĩrĩ ũramenyire atĩa tũrarĩ gũkũ? Mũrarĩ gũkũ. Ona ũyũ maendia wake marĩ nake nginya kũ? Ũyũ nĩwe mũtumia wa ũyũ? Ũyũ nũ ũtamũĩ? Etagwo atĩa? Niĩ njiguaga akĩmwĩta rĩtwa rĩa gũciarwo ngarigwo na nĩmagĩire ciana. Tondũ amwĩtaga atĩa? Na ũkĩmwĩta rĩa gũciarwo. Akamwĩta atĩa? Amwĩtaga Wangũi nĩkĩ na ciana irĩ ho. Tamba ũmũkanie haha. Abatiĩ kũmwĩta atĩa? Rĩu akorwo nĩ ta ũrĩa ũyũ agĩtuĩte ithe. Akamwĩtanĩria na mwana nĩkĩ Kagoni? Mũtaratara ũcio ũgĩa naguo. Tondũ aramwĩta atĩa? Niĩ ndiranyita. Aramwĩta Wangũi. Mũthenya ũrĩa twarĩ baratha hamwĩtire Wangũi na nĩ ũru mũno. Ĩyo ĩtagwo haibu. Abatiĩ kũmwĩta atĩa? Abatiĩ kũmwĩta nyina wa mwana. Ĩĩ. Kana niĩ to ndĩmwĩte nyina wa mwana na rĩtwa rĩrĩ endaga ndĩmwĩte Kagoni endaga kũmwĩtanĩria namo. Tondũ ciana ciahetwo nĩ Ngai. Akaheo maendia nĩ Ngai, acoka gũtengũraga mũtumia. Ũmũthĩ mũkũrũ ena thĩna ĩ. Nĩkĩ mũkũrũ ũguo ena thĩna? We ndũkanjĩte mũkũrũ. Mũkũrũ wanjĩta mũkũrũ, ngũkwĩra irio icio ũrĩa ciothe ithuĩ. No rĩrĩ, nĩ kũronia Kagoni atumithĩtie andũ nguo. Kagoni nĩ athimire andũ nguo na ti mũthenya ũmwe. Wa mũkunĩka atagarũragĩra gakuo mũthenya ũmwe gaka. Ũramenyire kũ nĩ atumithirie andũ nguo? Nĩ atwaraga andũ nginya Mũrang'a ũyũ. Arari no thiĩ Mũrang'a na njĩkĩre gakuo kamwĩrie. Twĩna burĩ. Rĩu ũrona tũtiganĩirio? Ĩni takĩrĩ gakuo ga thigũkũ. Na kaĩ ngũkaga gwaku ĩ? Tũgũkaga gwaku. Tũgũkaga gwaku. Gwĩbanga tũreharĩria tũke. Ndaga kũgarũrĩra nĩkĩ? Jimmy nĩ ũratumithĩirie nguo. Nĩguo ndariguo. Na niĩ nguo ĩrĩa njĩrega njũĩ Jimmy ũrĩga gũtuma ya mũico nĩ ũthoni wa Wakaritũ nĩwe ũyũ nĩwe wĩrĩga gũtumithĩria nguo wa mũico. Na ingĩ nyingĩ ciokire ciake cia gwĩkĩra hĩndĩ ĩyo. Andũ aya ndĩrona mbica ũguo ngoria haiya. Na ndahe mũndũ arakũhe tũmĩario. Nĩ rwariga. Ithuĩ tũtirĩ gakuo ga thigũkũ. Nũ ũrakũhe ndeto? Ũhoro ũcio ũrĩ ho tia gũkana. Jimmy amba ũtũgeithie. Geithia mwĩroreri harĩa. Aya, kamũira mũgũcuka ta Kenya mbengithania. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Mũndũ ndakanaga ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie. Ũmũthĩ wa Karitũ oka na mbara na bunjo na ritikũ ndiũĩ kũrĩa oima. Waima na kũ ũtanoka haha? He mũndũ mũthũkĩtie. Hena mũndũ wa gũthũkia kĩongo nũ? Mũtagũka gwakwa ndingĩkena. Ithe ti gũka tũgũkaga gwaku. Ona gathigũkũ gaku tumwo nako. Mũritũ anjĩra Kagoni nĩ athiĩ tia gũtinda ũgĩthiĩ. Ndauga atĩrĩ, Kagoni gũkũ nĩ gwacũe. Ndagĩkorwo athiĩte ihenya, ciana ndigwatanaga nacio. Auga nĩ ũkwĩrehe. Okay, nĩ Icio nĩ thagaywo. Mborĩe. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ no ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrĩa Christmas twĩ gũkũ ĩmwe kwa ĩmwe county gũkũ gwa Karitũ twĩ region ĩno nĩ kũiguigua twĩ gũkũ aiga oke acere na ndaigua na mbara nĩ tondũ Kagoni nĩ akoretwo agĩũka itũũra rĩrĩ na ndĩrathiĩ kũmũgeithia nĩ egũtarĩrio nĩkĩ gĩtũmĩte akĩage gũkĩgeithio mũno. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Na nĩ wega tũkũririkanie tabarĩra itũ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Prometo Limited na CEO wake nĩwe ũyũ wĩ haha ũraharwo. Na mũkĩrĩa thigũkũ njega ndirĩ na mbara. Ĩĩ, Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩndanyita. Ĩni. Jimmy amba ũtũgeithie. Ngugi werĩ. Leo ni leo. Nĩ ithuĩ tũnyitĩtwo macati gũkũ. Na ona tũnyitĩte tagwo wa Karitũ. Na wa Karitũ. Na nĩwe tũkũreheire thigũkũ tũgũkĩte pambacĩ nĩ tondũ wake. Ũyũ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ waku. Rĩu thigũkũ nĩ nyamũkire, nĩ nyamũkĩrire. Na ndera Kagoni okorwo nĩ athiĩ, wamũkorera na hau barabara. Ũmwĩke ũguo okorwo nĩ arũngiĩ, ũmwĩre arathimwo. Tondũ akĩnjĩrire nĩ wahũra ngari mwaki wagu. Hena tuindo Karitũ amũtwarĩra. Karitũ agĩkũrehera gathigũkũ. Tũindo nĩ wamũkĩra? Nĩ ndamũkĩra. Ndamũkĩra rĩu ndakĩũria atĩ kagoni athiĩ na ndanjarĩrie. Jimmy amba ũtũgeithie, amba ũgeithie mwĩroreri ũyũ. Nĩ Ũkĩheanaga ngeithi ciaku cia Christmas. Ah, wĩna rũgano na nĩ Ah, nĩ aiyũhire kũratuĩka atĩ Wamwĩra don't be. Ndaumagwo na gĩthũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Kũiyũhire ĩ. Ah, We ndũrĩ ũkaga na nĩ ngwenda ngwarĩri wa ũũ ndarĩ ũkaga haha kaga gũka gũkũgeithia nĩ ũru mũno. Ithe ti ũru. Rĩu ũrĩa akwenda nĩguo agũikara tondũ nĩ mũgima. Na noguo aratumithanĩria na gũkũ. Na nguo aririkane itonyo nĩ tũrenda na burĩcia. Eh. Jimmy amba ũtũgeithie rĩu. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno eroreri a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja. Nĩ ngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito arĩa twendete mũno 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 makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu na ithuĩ na wĩra ũrĩa mũtũheaga tũtuĩke a kũmũrutĩra. Nĩ tũkenaga nĩ kũmũhe 70% rĩrĩa mwarehe 30% na tũkamwakĩra share-inĩ cianyu na mĩgũnda-inĩ yanyu manyũmba matiganĩte, we ũgatigwo ũkĩrĩha ta ũrĩa wanaigua tũgĩtarĩria haha matukũ maingĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno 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 customers aitũ a kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada arĩa matũhete mawĩra matiganĩte. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa customers aitũ a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Wenda gũthiĩ kũ? Ndakwenda gũthondeka mĩtĩ. Wendete nawe kwario. Rĩrĩa kwario no wagũkĩra wamũkinya. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ customers aitũ a kũrĩa bũrũri-inĩ wa gũkũ gwitũ Kenya, kaunti ciothe 47 kũrĩ handũ marũma, arĩa othe mahũraga thimũ makatwandĩkĩra email, arĩa makoretwo me hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa customers a kũrĩa America yothe, United States of America, Mexico, Europe, Australia, Middle Asia, Minor Asia, ciothe o harĩa mũndũ angĩkorwo arĩ, arĩa maiguaga ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria, arĩa mwĩyandĩkithĩtie, nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno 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 mũno. Ngeithi nyingĩ cia wendo mũingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya Christmas, nĩ tũkwenda kũmũrehera ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kambuni-inĩ, department citũ ciothe mũgwanja, the finance department, the HR department, andũ arĩa matindaga kũrĩa kwa project department, the QS department, the architectural department, the account managers aitũ, operations department, department citũ ciothe. Ngwenda kũmũrehera ngeithi ciao, nao nĩ makenaga nĩ kũmũrutĩra wĩra ũrĩa mamũrutagĩra wĩra. Njĩtĩkĩria njokie ngatho kũrĩ andũ ana. Tondũ tũrothiĩ tũhingĩte mwaka na no ũkorwo hihi tũtigũkorwo tuonana rĩngĩ. Nĩtũkuonana Na tũrĩ o no gũkũ. tũkĩrĩ o gũkũ. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, hena tũbeca ndaheo nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahe tũbeca. Na nĩ njũĩ tũtikuonana thikũ cigana ũna. Tũtikuonana nawe. Wambe ũtũhũthĩre. Nyambe ndĩtũhũthĩre. Nyambe nguthũke handũ 1 1 2 3. Ĩni. Mũkũikagia takĩ hihi? Waheo takĩ? Nĩ namba njagani. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ kũririkana mwana ũyũ wa ndigwa. Ũtoĩ kũingĩra kana kuma. Ũtoĩ kũingĩra kana gũtonya mũndũ ũguo, o ũguo tu ũkona ũririkane mwana wa ndigwa. Nĩnjoketie ngatho. Njũĩ ona wa Karitũ nĩ ekũnjikia kanyamũ haha ona niĩ ngĩrĩe thigũkũ. Karitũ agũgũikia na nĩ kũmũhe mũngĩmũhe. Ũcio mũrango nĩ wahingwo. Ũcio nĩ wahingwo. Erwo ndũgakĩre hau. Rĩu kwĩna andũ ana ũkwenda gũcokeria ngatho. Category cia andũ ana. Wa mbere ngwenda gũcokeria ngatho customers aitũ. Wow, Promito customers. Arĩa tũrahandĩire over nyũmba mwaka ũyũ. Angĩkorwo ũrĩ Nĩ ciaku. No ciaku. Wairimu. Aya, tũkwambĩrĩria na rĩrĩ. Ũkuĩte, nĩ nĩ mbura yatũingata. Tuma andũ ana nĩgetha tũkĩhe Wairimu. Nĩ ngũkũhe ũhoro wa Wairimu. Horera. Ũthiĩ gũikara ũguo we. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe tũrahandĩire over nyũmba, mũndũ wothe ũramũkĩrire nyũmba mwaka ũyũ, we ũrĩ wa mbere. Niĩ ndĩ mwa arĩa marahandirwo over. Ndũkwenda niĩ ndĩ gĩcagi. Mũndũ wothe ũgũkoma gwake ũkũrĩra Christmas gwake. Andũ arĩa othe tũrahandĩire over manyũmba mao, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa that partnership. Tondũ tiga mwatũ requestire nĩ mũkiuga twambanĩrĩrie rũgendo rũu, tũtingĩkinyĩtie ũguo. Ũndũ wa kerĩ, Category ya kerĩ, nĩ kwenda gũcokeria ngatho Wakari tũkorandũra atĩa? Niĩ ndirĩ na mbara. Aha. Niĩ ngũĩ kũrorera ũru kĩmũtongoria. Rutanĩte kũnene ũraigua. Ĩĩ. Kũgũa ũrathiĩ ũkĩgũaga rĩmwe ngakĩrakara. Ndacoke kũgũa. Nĩ maũndũ marĩkũ agwĩte namo? Tamba ũmwe nĩ maũndũ marĩkũ arahĩtia? Atĩrĩrĩ, mũndũ arĩte kũnene na mũgeka wega. Rĩu rĩ, handũ haha tiga kũreka Wairimũ aikare na taitũ ĩyo. Nĩ ngũkũhe ũhoro wa Wairimũ. Ũcio. Nĩkĩ angĩambe arĩkie? Andũ a kerĩ arĩa ngwenda gũcokeria ngatho mũno rĩ, nĩ andũ arĩa tũrakĩra. Andũ arĩa mũrakĩra. Mũndũ already rĩu site yake nĩ hĩndĩ twĩ kuo, Ongoing. kana nĩ hĩndĩ tũreka roofing, kana nĩ hĩndĩ tũreka slab, kana nĩ hĩndĩ tũreka atĩa, o ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka. Andũ acio nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria, nĩ tondũ wa gũkorwo metĩkĩrĩte onao tũtuĩke a kũnyitanĩra, na tondũ commitment yao nĩyo ĩtũmaga na ithuĩ tũhote kũruta wĩra ũcio na tũthiĩ na mbere. Rĩu magatuonia cia ciao na mĩgũnda yao na nĩ tũraka, na ithuĩ tũkamahe mbeca na tũkamakĩra na tũkamahe kahinda kau. Nĩ ngwenda gũcokeria category ya gatatũ ngatho, na ĩno nĩ category ya andũ arĩa marahingũrire construction account Construction account. mwaka ũyũ. Tondũ mũndũ wothe ũrahingũrire construction mwaka ũyũ, account mwaka ũyũ rĩ, rĩu nĩ mũndũ ũrakinyũkirie ikinya rĩa wĩtĩkio na arauga reke gũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ, O ũrĩa gũgathiĩ. nĩ ndambĩrĩria, nĩ ndakinyũkia. Na kũrĩ tũrakĩra mwaka ũyũ marahingũrire construction account o mwaka ũyũ. Na kũrĩ angĩ rĩu marauga niĩ ndĩraugire ngwambia harĩa ngũhota. Tondũ ndirikana hĩndĩ ĩyo ngĩhingũra construction account ndahingũrire kwĩ mweri 23 wa December. December. Na rĩu thaa icio ndĩ nyũmba yakwa mweri wa mũgwanja nĩ yarĩkĩte. Na ũkaingĩra. Rĩu nĩ ũkwĩinũkĩra thigũkũ kuo. Nĩ ũkwĩinũkĩra thigũkũ. Ĩĩ. Na wa mũico mũno rĩ, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho customers aitũ arĩa, kana nĩ customer kana ti customer, arĩa nao matũribaga na maragia ndeto citũ njega kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũgĩaga na customers aingĩ mũno maugaga niĩ ona nĩ mũndũ ũranjĩrire mũrakĩra. Ũrĩa ũngĩ ũkauga he niĩ nĩ mũndũ wanjĩrire nĩ amuonete handũ. Harĩ mũndũ ũrandĩkĩte arĩa arĩa nao Arĩa mekaga maragia referrals. Referrals. Nĩ tũgĩaga andũ aingĩ mũno, mũndũ ũkaigua mũndũ auga niĩ ona nĩ mũndũ my brother wanjĩrire, niĩ ona nĩ mũndũ wa gwitũ, niĩ nĩ mũndũ tũthiaga nake kanitha, niĩ nĩ mũndũ tũkoragwo kũmwe, nĩ mũndũ aikirie handũ. Arĩa amwe nĩ arĩa nao tũrakĩra ũguo. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ inyuĩ, na nĩ tũmũtĩĩte mũno, ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, tondũ nĩ mũtũmaga tũmenyeke na tũkinye kũrĩa tũtangĩhota gũkinya. Tiga we ũtũgwetire kuo, tiga we ũtwĩranĩire kuo na njĩra, na njĩra ya wĩra ũrĩa tũrutaga. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno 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 mũno. Nĩ ũkoretwo ũrĩ mwaka mwega, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na tabarĩra ya kũhinga mwaka biũ, no nĩ ũkoretwo wĩ mwaka mwega, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri na support ĩrĩa tũhetwo ĩtiganĩte kũndũ na kũndũ. Hĩndĩ ĩno ndĩragĩte rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu tũrarĩkagĩrĩria maũndũ ma site. Na gũbanga ĩyo ira ta rĩu thaa ici nĩ mũtharũrakagia mũno mbura. Tondũ rĩu angĩkorwo tũrarĩ tũgite next week na nĩ kwaura, rĩu no nginyagia twambĩrĩrie kũhĩkana na ũhoro ũcio, tondũ nĩ gũgĩthũkia trestles, yahota gũthũkia maũndũ marĩa mangĩ. Gwĩ kũndũ tũngĩkorwo tũgĩka excavation, rĩu nĩ kwahiũha nginyagia flow ya mbeca, resources supply na kĩ na maũndũ macio ũguo. Rĩu coordination ĩyo no nginyagia nayo ĩkwo ina ina ĩkwo wega. Na nĩ rĩu ithuĩ ti site ĩmwe na ti igĩrĩ na ti ithatũ, Nĩ site nyingĩ. Nĩ site nyingĩ ũguo, no ĩgũkendaga coordination ka mũthemba, nĩkĩo ndĩragĩte. No nĩ tũgĩcoketie ngatho mũno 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 makĩria, na nĩ tũkwenda kwĩra mũndũ rĩu we offer ĩyo tũra extendeirwo nĩ our board, andũ ma take advantage ya nginyagia tondũ nĩ ĩrathirĩte mweri 20 nĩrĩo twahingaga officially, no rĩu makiuga atĩ makamũira macetũrĩte wega wabici-inĩ to extend up to 10th of January. So please take advantage angĩkorwo we nĩ ũhingũrĩte construction account, nĩgetha we make your first deposit ya 100,000, nayo kambuni ĩcetagwo system-inĩ atĩ wona ciaingĩra 100, already system ĩke register na 100 rĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ ũguo, akorwo nĩ wegĩra 100,000, na 100,000 ti mbeca Igana nini. rĩmwe nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ. Rĩu ingĩheo 100,000 nĩ njũĩ ũrĩa ingĩka. Ĩĩ. We ũngĩheo 100,000 ũngĩka atĩa? Atĩa? Ũngĩheo 100,000 ũngĩka atĩa nacio? 100? Mũndũ ndakĩmenyagĩrĩra. Ũngĩka atĩa na 100,000? Mũndũ nĩ amenyagĩrĩra. Wakari twarenda ũtaitũ. O no kũiga angĩciga ũguo. Angĩenda kũiga. Agayage. Eh? Nĩ kwa ng'aragu. Mũndũ athiaga agathima. Rĩu kĩbeti gĩkĩ wĩna kĩo ithe no kĩage ngiri twendi. Na Gĩkĩ gĩtingĩaga. wĩna kĩo. Haiya, rĩu ũrona ta tũrĩ na thigũkũ ithuĩ na Malaysia. Rĩu marigũ tũrĩte mũno. Nĩkĩo ũraigua tũrarambanĩrĩra na inyuĩ. Haiya, tũtirĩ na kĩndũ ithuĩ. No nĩ wega, thigũkũ nĩ yakinya mũtongoria. Na mũrĩme gũkumia, niĩ ndirĩ na ũru. No mũtige kwagarara wa mũritũ ũguo nĩ wanyu mũno. Ta heho wa irimũ rĩu. Heho wa irimũ othe. Wa irimũ nĩ kĩeka? Wa irimũ rĩ, Malaysia ũtarĩ kũnene rĩ, nĩ erĩgĩte kũmũhũrĩra. Na ndarĩirie wa Malaysia wega, akĩarĩria Malaysia ũru. Mũrata ũyũ wakwa ũrĩhaga gaitheri rĩ, amũhũrĩra rĩ, akĩaria ũru. Na rĩu rĩ, niĩ ta rĩu ndĩ mũciari, ũira wa ma, onakorwo arĩ na taitũ. Maĩ na magwĩtwo wa karitũ ndĩmaigaga hau ngamahoera. Ti maĩ? Ngamahoera. Ndũĩ? Ngĩhoya. Ũkahoera ũ? Ĩ ciana. Cia ũ? Okay, ndiroĩ. Kinya inyuĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩaria ũru nĩ taitũ. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ihoya rĩakwa ndahoire Ngai mone ha kũhurũka. Bata ũrĩa ndĩnaguo nĩ wa taitũ. Rĩu Wairimũ rĩ, akinyĩrĩirwo nĩ kwarĩria andũ akwa ũru, na akĩhoria thimũ, agĩcoka akĩnjigĩrĩra kĩgenyo akiuga ona akĩũria ũcio atĩrĩrĩ na thimũ mũtumia wa bacita. Ũyũ ũcio rĩ, mathĩ rĩ, karĩ mũrwaru. Maũndũ macio rĩ ti mega. Niĩ ndĩ wa nyũmba ya baba. Na Wairimũ angĩkorwo nĩ atuaga na itua ndarĩ kwao. Rĩu we nĩwe mũũgĩ. Oka ũthoni, mũndũ nĩ okaga kwa nyina. Na ciana icio ciakwa kagoni ũira wa ma ndĩraria mbere ya Ngai. Niĩ ndirĩ ndahũra thimũ ũguo atĩ nĩ hũtie. Nĩ nemagwo. Mĩciĩ ya thoni ndĩrangarangagwo. Thiĩ na njĩra ĩngĩ, wethe irio ciaku cia kũrĩa. Rĩu Wairimũ rĩ, tũraiguire ũru tũroria atĩrĩrĩ, akinyĩrĩrwo nĩ kwaria ũru andũ nĩ taitũ. Rĩu rĩ, Wairimũ niĩ nĩ twaririe nake. Na rĩrĩa twaririe nake rĩ, arĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret nĩkuo athiĩte gũthondekwo. Na akĩnjĩra mũrimũ wake nĩ woneka. No rĩu no nginyagia ambe acoke Nairobi. Na akĩnjĩra nĩ ekwenda nginya ingĩona tũmwethere gatigiti ga kũhota gũcoka na Nairobi. Nĩ wamenyire ũguo? Ndwamwetheire? Ĩĩ. Na ũgĩtũhũrĩra ũkiuga nĩ wamũneire mbeca. Ĩĩ. Wanjikũ nake akĩmũne kĩrĩa arĩ nakĩo wakwa. Ĩĩ. Tũĩ ndamwĩrire amũhũrĩre. Ĩĩ. Akĩmũhe kĩrĩa arĩ nakĩo. Rĩu rĩ, mũtaratara waku rĩ. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndendaga acoke Nairobi tondũ anjĩrire taitũ ĩrĩ o Nairobi. Na gũtirĩ mũndũ harĩa ĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire kũruta tiga we kana mũthuri wake, tondũ ciana itioĩ harĩa aigĩte. Ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna angĩkorwo nĩ ũguo. Wacoka Nairobi rĩ, ũhũrĩre thimũ, ũnengere taitũ, niĩ ngĩthiĩ na kũrĩa mũciĩ rĩ, ndwarĩre wa Karitũ taitũ yake. Akĩnjĩra ndakinya Nairobi nĩ ngũkwĩra. Rĩu niĩ ona kĩrĩa ingĩenda ingĩenda tũmũhũrĩre thimũ nawe haha. Nĩgetha tũmenye tondũ nĩ agĩcokire Nairobi rĩ, taitũ aretanĩra rĩ. Rĩu we nĩwe ũkwaria nake. Ĩĩ. Niĩ ndingĩenda. Ĩĩ. Niĩ ndĩragire kwaria nake. Ĩĩ. Na thimũ ya mũrata ũcio wakwa ĩrarĩ mwaki akĩhoria. Ahoretie nyingĩ thimũ. Ĩĩ. Ũkũmwarĩria. Ĩĩ. We nĩwe ũkwaria nake. Nĩ ambe amwarĩrie. Arĩ we. Mwarĩrie. Nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, taitũ rĩ ĩgoka rĩ, tondũ niĩ nĩ anjĩrĩte nĩ acoka Nairobi rĩ, nĩ agwĩka atĩa? Nĩ akũmĩrehe taitũ. Nĩ twanyitana nginyagia hau. Tondũ rĩu tiga nĩ ndwari ĩrĩa ĩratũmĩte athiĩ na kũu Eldoret rĩ, nĩ mũndũ Nĩ arakwĩra nĩ ahonire? Anjĩrire ndanarĩkĩrio gũthondekwo, ona rĩu no atigĩtie harĩ o handũ hatigarĩte gũthondekwo. Rĩu hau ndaraheana ũhoro, ahũrwo orio kana nĩ ahonire, ndaraheana ũhoro wa kũhona. Ndarĩkĩtie gũthondekwo na rĩu harĩ o handũ ekũbatarana gũthondekwo nĩ anjĩrire ndanarĩkĩrio kũrĩa wega tondũ hĩndĩ ĩyo anjĩraga nĩ kũhingĩrĩrio ahingĩrĩirio nĩ mbirũ atigĩtie ya ndanoya thimũ. Nĩona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya rĩ nĩ taitũ yake mũretania na Wakaritũ na Wairimũ ta nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Wakaritũ rĩ Rĩu we ũcokaga rundi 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 na thutha itakĩũĩ na thutha na ndeto ici ti cia twarĩtie kaingĩ ũrĩ niĩ haha ndikoragwo Kagoni ndĩho arĩ ho niĩ ũkaigua ndirĩ ndaheo ndeto icio tondũ niĩ nĩkĩo gĩatũma njũrie nĩgetha ona ũkĩhũra thimũ ndaiguĩte kanua gaku ta kauga atĩrĩrĩ taitũ rĩ nĩ tũkũrehe niĩ gũtirĩ thimũ ngũhũrĩire niĩ ndũrahũrĩire burĩci niĩ ndihũrĩte thimũ nĩ ũrahũrire na marauga nĩ mũroka niĩ ndirĩ ndĩrahũra thimũ nĩ mũndũ ũrahũrire mũndũ ũrahũrire thimũ nĩ Felicia aranjĩra nĩ atĩrĩrĩ aranengerire na Ĩĩ, aranjĩra na atĩrĩrĩ. ndoya rĩ Ĩĩ. ũrauga mũrauga Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. nĩ tũroka Ĩĩ, ndĩrakwĩra ti Taitũ kagoni nĩro Ĩĩ, ndĩrakwĩra ti kagoni ĩ nĩ karanja mũraria nake nĩguo ndĩrakwĩrire no rũciũ rĩ nĩ ũrerire tũgoka Gracia Ĩĩ. no arakĩnjĩra atĩrĩrĩ kagoni ndarĩ haha nĩ ngũgĩ Ĩĩ. rĩu rĩ andũ haha ti hega ti haikaru wega rĩu rĩ na kagoni anjĩre mũirĩtu ũyũ wa kwaria ũhoro wa ma kũrĩa rĩu augĩte nĩ kwarĩ ti kwarĩ Eldoret aca augĩte arĩ kwa mũndũ ĩĩ ahingĩrĩirio nĩ ũndũ wa mbeca ĩĩ nĩwanyita ĩĩ na rĩu rĩ rĩu hau agĩcoka akĩaria maheni rĩu agĩrĩire ndararĩ kwa mũndũ ahingĩrĩirio niĩ ndiũĩ tondũ rĩu nĩguo augĩte we mwene rĩu rĩ we kagoni rĩ mũgũnda ũrĩa wakwa ngĩgũra rĩ ona ndiatindire ngĩhũra thimũ Wairimũ anjikĩrĩirie ndaikĩrĩirio nĩ andũ angĩ mũgũnda ũrĩa warĩ Mathĩgĩ ona kũrĩa gwathiagwo macira-inĩ niĩ ndiathire niĩ ndomire na mwene mũgũnda na hĩndĩ ĩyo nĩyo ndĩrathoma Thũita twĩna Bika Njoroge ngĩra Bika tũ nĩ gũthũkire mũgũnda ũrĩ na Mathĩgĩ rĩ handũ haha rĩ nyitĩrĩra na akĩnyitĩrĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ndekĩgũrĩire mũtĩ ũmwe wa mũgũnda mwene mũgũnda agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ wa mũritũ nĩ ngũkuongerera mũtĩ ũngĩ ũhingie mĩtĩ ĩrĩ ya mũgũnda ũguo rĩu rĩ niĩ nĩ ahete marũa nĩ ahete marũa ma kũhingithia mũgũnda wake na ndathiĩ mũgeka nĩ nderire ũcio rĩu cibũ ngĩmwĩra rĩu ũyũ rĩ nĩ witũ ũyũ nĩegie mũthuri wakwa rĩu ũyũ rĩ ambe amenye harĩa tũkinyanĩte nake mũthuri wakwa atũraga gũkũ na kawĩra gothe ndanamwĩkĩra gĩko rĩu ũmwĩre niĩ ndakandenyerie mbeca nĩ ikuoneka na rĩu rĩ marũa maya make andũmĩire ndingĩthomithia itũra rĩrĩ rĩa mbarĩ ya Njomo niĩ ngamenya kũrĩa ngeka atĩa ngathomithia tondũ arĩa andũ mamũingagĩrĩra ũũ rĩu nĩrĩacokire akiuga we ndingĩkũgiria mũgũnda ndĩ arĩa ndĩragiria tatarĩria Ngũgĩ atĩrĩrĩ nĩgetha anyite wega atĩ taitũ yaku ya mũgũnda rĩ rĩrĩa wonire nyũmba yaku ĩyo ya mbere ũrĩa yahana rĩ nĩ wonire taitũ ĩyo ti njega ĩikarĩte nyũmba ĩyo kũringana na Rĩu ũrĩa tũtiraria ũhoro wa nyũmba reke nyambe njige maĩ hau Ndamũcokia na thu taitũ ĩno rĩ twathiĩ na ithe wa Ngarĩ Mũrang'a oe yake na niĩ njoe yakwa ciana ciakwa ciarĩ ndwaru cierĩ anake ngĩrigwo atĩrĩrĩ taitũ ĩno nĩ ngũterwo tondũ hatirĩ mũndũ ũramenya atĩa kana atĩa Wairimũ ndamũnengerire taitũ ĩyo ciana ciakwa irĩ ndwaru na ngĩmwĩra taitũ ĩno ũmenyerere ũmenyerere mũno ũguo rĩu we rĩ tũĩ tũratũganaga ng'ano cia Wairimũ we Kagoni rĩu rĩ ngwendaga Ngũgĩ anyite ũrĩa kũhana nĩgetha amenye atĩrĩrĩ we nĩwe wanengerire Wairimũ taitũ nĩ niĩ ndamũnengerire ti gũtunywo atunyirwo wamũnengagĩra ndiamũnengerire njikaire wega wamũnengagĩra tondũ nĩwetigagĩra anake no mamĩhũthĩre ũru Kana Ĩ, kana ĩthũkangio mate. kana mate. Kana mate. Rĩu tondũ wĩna mũciĩ mwerũ na nĩ ũikarĩte wega rĩ, nĩ ũrenda gecokererie harĩ we. Rĩu taitũ yake ĩcoke. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Wairimũ nũ Jimmy? Wairimũ nũ? Ah, Karitũ. Ũyũ nake rĩ, ũmũthĩ ndiũĩ nĩ atĩa hiana. Mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩa mũkũrũ Waku. wakwa. Wake. Oh, koguo nĩ haro gatagatĩ ka mwana na nyina. Nĩwaigua? Na ngauna rũgutu, ndingĩra borithi ũhoro ũyũ, nĩngũigua ngĩconoka, tondũ mwana ũcio nĩ wakwa. Rĩu Wairimũ eke wega, acokwo nĩ thayũ, na atige kwaria kwarĩria andũ akwa ũru tondũ nĩakĩimire mũtumia wa bacita nĩ ũndũ wa taitũ ĩyo. Rĩu we Kagoni nĩwe ndĩrerorithania. Mũtumia wa pastor wanyu arumirwo nũ? Wa pastor tondũ nĩ akĩmũhũrĩire. Akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra akĩmũ agĩthiĩ kũnjigĩrĩra atĩ ndĩ mũrwaru niĩ. Kũrwara kũ? Atĩrĩrĩ, karĩ mũrwaru mwene taitũ rĩu mĩario ĩyo rĩ ti mĩega. We warĩ mũrwaru? Kũ? Arauga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩgetha nine ũhoro njage kwaria. Nini ũhoro. Oh, rĩu nĩ gatagatĩ Jimmy nĩ gatagatĩ ka haro gatagatĩ ka mwana na nyina. Nyina Ĩ. agĩtia mwarĩ taitũ. Ĩni. Ehe. Rĩu rĩ, haha rĩ, Na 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 Karitũ arau. Anjigĩre na njĩra ĩrĩkũ? O ũguo amũnete akũigĩre ũrĩa kĩikarĩrwo nayo. Njĩra ĩrĩkũ? Taitũ ĩyo ti ya rĩu. Na rĩu haha niĩ ndingĩenda. Ona Wanjikũ ndangĩnjigĩra taitũ. Kana Nduta ũrĩa ũrĩ harĩa. Itũra rĩrĩ rĩa mbarĩ ya Njomo ndirĩ mũmene nĩ andũ othe. Ndũngĩaga o mũndũ. No njĩre mũndũ ũmwe anjigĩre. Ningĩ agĩcoka akĩhĩtia. Niĩ ndiamwĩrĩte athiĩ arutithie taitũ. Iratathi rĩu rĩ, nĩ rĩrauga nĩ ũgũkĩngũithĩria gathitima rĩ, rĩtiarĩ rĩega. Iratathi. Ĩĩ. Rĩu Wairimũ rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake tondũ nĩ aririkanagio nĩ nyina rĩu agĩcokia taitũ. Oetio rĩ, gũgathiĩ kaũndũ. Rĩrĩa niĩ twaririe nake anjĩrire e Eldoret nĩ gũthondekwo arathondekwo. Ũguo rĩu no twaririe ũhoro wa taitũ eka atĩa? Acoka Nairobi tondũ harĩa amĩigĩte Nairobi ona ciana itingĩmĩkinyĩra. Rĩu ũgwĩka ũguo ĩ, Kagoni. Ngĩkĩmwĩra nĩ okay. Ũrĩa ũgwĩka rĩ, ngũteithie rĩ, nĩ ũmenye Wairimũ harĩa arĩ, harĩa aikaraga Nyairobi. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Rĩu taitũ ĩyo nĩ ĩkũgĩrwo Nyairobi. Ĩĩ. Ĩgĩrwo nĩ thirikari. Thirikari kana niĩ ngĩre, andware na ngari yake. To tũgĩethe thigari ithiĩ ikĩmũnyite. Ĩĩ no aigua, ũndware na ngari yaku, niĩ ngĩre taitũ. Tondũ niĩ ndigũtũra ng'anaga ng'ano. Ti wega. We ũkuga atĩa Jimmy, nĩ ũkũmũtwara? Nĩ hakorwo na mũthirikari. Nĩ tũgathiĩ na mũthirikari kana tũgakorwo ithuĩ? Niĩ ndinauga ndigwetete mũthirikari, ndauga atĩrĩrĩ, ũndware kũrĩ Wairimũ okorwo nĩ araria ma, anengere taitũ na moko ũguo, aigua niĩ nĩ ngamũhũrĩra thimũ arege. Niĩ ndikũmũhũrĩra thimũ. Ndĩ arĩ nayo hau no akĩoe tũrũni twĩrĩ ũguo ahote gũthomithia ciana. Ĩhĩ, ĩhĩ. Tiga maũndũ macio. Nĩ hĩndĩ wahutia ũhoro harĩ o rĩ. Tiga maũndũ macio. Eh. Kagoni. Kana rĩngĩ tondũ nĩ mũrwaru rĩ, hau arahingĩrwo thibitarĩ akĩige nĩgetha akĩrekererio. Maũndũ macio ma taitũ ĩyo rĩ, tiga gũcoka hau, tũtikoranwo biũ. Haiya. Jimmy, ngwĩciria nĩ ũkĩmũrorera. Nĩ ndaigua ũrĩa kũhana. Rĩu rĩ, ũihe mũthenya, mũthenya ũrĩa ũngĩũka, niĩ ũndware kũrĩ Wairimũ anengere taitũ. Hau arauga ĩrĩ harĩ mũrũme atĩ nĩ hingĩre. Kũhingũrwo, anengera taitũ, niĩ tũrekanie. Tondũ niĩ nĩonaga ndimũhũragĩra thimũ. Ĩĩ. Ndũgagĩtigĩre mwana kĩrumi nawe. Oh, ndĩmũtigĩre kĩrumi kĩrĩkũ? Niĩ ndimũtigagĩra kĩrumi. Ĩni, Niĩ ndũgakĩrũrie. nginyĩrĩte kĩrĩa kĩnjĩgiĩ. Nĩ taitũ yaku ũrenda. Nĩwaigua? Ĩĩ. Taitũ yandĩkĩtwo mũthuri wakwa. Na taitũ arĩ na yake na mũrũme. Rĩu rĩ, taitũ mũndũ ndaikaraga nayo. Ti kwega rĩu. Nĩwaigua? Andũ andũ ti ehokeku. Ti wega. Jimmy, Gĩtũ nĩ arakinyĩrĩra nĩ gũcokeria andũ akwa ũru. Ũkamakorwo nawe. No ndĩraigua ũru. Na waigua ndoyaga thimũ nĩ ahoririe thimũ. Nĩ ahoririe thimũ. Okay, Jimmy. Nĩ mũhingĩte wabici Christmas? Ah, tũrĩ o just in a slow pace, no twĩ open. Ũngĩtũhũrĩra thimũ Ona rĩu no njũĩ kũrĩ andũ mareka atĩ kũrĩ andũ marekĩrwo inspection, kũrĩ andũ arĩa angĩ no mara update statement ciao. No tũreka maũndũ, wona wahũra thimũ no tũgũteithĩrĩrio harĩa ũrĩ, na still no tũragĩthiĩ na intervals, ũkaigua kũrĩa arĩ matinda ũmũthĩ ũguo ũguo ũguo, no harĩa tũrĩ ona slow pace nĩ ũndũ wa holidays, no tũkĩrĩ kuo mũndũ angĩtwenda. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Wakaritũ uma na mbara na mũnene nĩ akũhĩtĩirie kũ? Ũrĩkũ? Jimmy akũhĩtĩirie na kĩ? Ah, ũcio nĩ ũthirire. Oh, koguo nduma na ũru. Nĩ ũthirire ũcio. Ĩĩ. Gakaritũ no gathigũ kwa kuga ndakariganĩre. Niĩ nguga ndikariganĩrwo kwa kũheo kanyamũ. Ĩĩ, Ndaire. tondũ he mũndũ ũramũthũkĩtie meciria, akamwĩra atĩ Ũrĩkũ? atĩ twĩ gũkũ na ndaronwo. Aca. Akauga gwake nĩ kũratagararwo. Nĩ ũronetwo ũrĩ na maidia waku rĩu. Hau tia gũkana. Koguo nĩ ũramenyete gũkũ na ndagũkĩte gũkũgeithia? Ndokĩte. No ndwarĩ kuo. O niĩ Ĩĩ. niĩ ndikoragwo ngiuma hau. Ĩĩ. Ndakĩre Simba ta mũrehere kanyamũ gake ga thigũkũ oro nake. Ndenjaga rĩ. Kana nĩ atwarwo nĩ Karitũ? Kĩratũ. Nĩaheo gake. Nĩaheo gake ga kando. Noka nakĩo kĩratũ kĩrĩa ndereirwo nĩ aya andũ a thĩ cia kũraihu. Ndiĩ matinengerete acio. Niĩ no ũndũ ũmwe wa maki nĩ kuga atĩ nĩiga hena andũ ũtumithĩirie nguo, no kagũ nĩ atumithĩirie nguo. Ĩĩ, kokwenda kũnjũria hau ndũkanjũrie nĩa. Ĩĩ. Koguo nĩ aratumithĩria andũ nguo. Niĩ nĩ ngwenda tũkuo twa thigũkũ. Okay. Na ũrĩa na burĩcia. Burĩcia nĩ ekuona mũthuri amũhikie amũgũrĩre. Burĩcia ndarĩ na kũndũ arathiĩ. Ĩhĩ. Kĩ burĩcia hike mwaka nĩ wathira. Burĩcia ũrĩa warĩ wake nowe warĩ wake. Ti kwega. Ndikae kũigua ningĩ nĩona ũru. Ũtuĩke nĩerwo nĩ ũcio ũngĩmwĩra. Acoke ningĩ nĩagĩcoka. Kau kamũrigo gaku. Burĩcia nĩaiganĩire. Nĩaiganĩire harĩ niĩ rĩu. We nĩkĩ gĩtũmaga ũgirie ahike na we nĩ wakĩhikĩte? Burĩcia atakĩendaga. Nĩendaga, ithe ndaraigire nĩekwenda. Kũ? Ithe ndaraigire nĩekwenda moyane na njũkĩ. Burĩcia ndarĩ handũ arathiĩ. Na nĩkĩo na Kamũigua nĩ aramwenda, nĩkĩo Kamũigua arakĩrwo nyũmba njerũ. Ithuĩ ona ciana icio ciana icio nĩ ndĩcitungatĩte. Mũthuri ũcio marĩ nake nĩ niĩ anjokeirie ciana. Ndona kĩrĩa ndona, ngamwĩra kĩrigĩre ciana. Nake ona akahe. Rĩu gaka nĩ gaku ga thigũkũ nĩgetha ũkĩambanĩrĩrie nayo. Kau kangĩ nĩ ũreheirwo nĩ Karitũ? Rĩu rĩ, kau kangĩ nĩ ndeheirwo. Na rĩu rĩ, ndĩramenya Karitũ ndarĩ haha rĩ. Ti kwega. Ndũrona ũguo? Arĩ na kũrĩa ararĩ mũtheru. Waigua? Arauga nĩ wĩra. Mũndũ nĩ ataraga mũndũ. Nĩ ethambaga? Ndĩramwarĩria. Ndĩramwĩra rĩu rĩ, mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ ũtete mũciĩ. Ndũria nĩkĩ? Igoti rĩrĩ ngurana ĩno no ĩrĩa Kagoni amĩonire rĩrĩa ningĩ okĩte. Tũkuo twaku akũhe. Na kĩraĩ nĩ wanjĩtirie, nĩ nderirwo nĩ burĩcia ngũhe kĩraĩ. Ndũrĩ ũroka harĩa ũnjĩre atĩrĩrĩ, hingũra maĩ. Niĩ ndĩrahũra nguo. Rĩu rĩ, rĩu araikara ta gũthũra, ndĩramwĩra rĩu, mũrimũ ũyũ ũracaria wa gwĩthũa gũkũ rĩ, na kĩrĩa rĩu tũragũra nĩ irio nĩcio tũgũraga rĩ, tũrĩ aciari rĩ, nĩkĩ? Rĩu rĩ, rĩu nguo ĩyo arĩ nayo, ti njega, tondũ nguo arĩ nacio. Niĩ ndarĩ na nguo. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kahũni, atherete gũthera. Kahũni, rĩu thiĩte maita maya merĩ. Rĩu rĩrĩa mokĩte nake, arĩ mũtheru. Rĩu ona mũndũ ũgũtuĩra akoragwo arĩ o mũtheru. Ũguo ndũmĩrĩri yaku ya Christmas he Karitũ nĩ athere. Hĩ, kare Kĩrĩa atĩa? Simba. Thigũkũ ndĩrũgagio na tĩri. Kando. Tũrore Wairimũ kana nĩekũnyita thimũ rĩa ta rĩa mũico. Nyambe ena karia Simba aranjĩkĩrĩra haha. Nĩgetha rĩrĩ tũkĩigue kana nĩegũkĩnyita. Nĩwona nĩ Wairimũ ndĩrahũrĩra? Reke tũigue Wairimũ ũrĩa. Ria rwega. Ĩĩ. Nĩguo. Nĩgetha tũmũrie atĩrĩrĩ, taitũ rĩ, arenda ĩgeka atĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu cimbehera kamera-inĩ rĩu. Kĩnyue gaka ona ona ĩkĩhĩa mwene nĩ otaga. No igua no ndĩrahũrĩra. Ĩĩ. Na niĩ taito yakwa ndĩo nayo. Akaritũ. We nĩ ũkũnyua gacai? Aca. Akaritũ ndagakĩrĩa kanyama. Tũĩ-rĩ, tũkũmbatanĩtie. Nona nĩ rĩa gatatũ na ndanakĩoya no ũkorwo arĩ haraihu na thimũ. Nĩ aramenya nĩ ũramũhũrĩra. Wairimũ nĩ Wairimũ nĩ togĩkorwo nĩ ũratwĩra arera mamu wanyu taitũ. Rĩu no akĩona ndageria o mai. Gatubia gaka mwarĩ wa ithe witũ. Ngoro yaku nĩ njũĩ ĩrirĩirio Ngai na Christmas ĩno. No akĩona ndanakĩoya. Nyua mwaga kũhe tũĩ tũngĩ mwahe cai. Nyua Ĩĩ gacai. nyua gacai. Gacai kau ũnyuĩte rĩ, gekũhehũra mara. Cokithia. Rĩu rĩ tũtiakĩhana ta twambanĩrĩria thigũkũ. Thigũkũ ndirĩ na ũru. Twambanĩrĩria. Cunga ndũkeitĩrĩrie kĩrĩa. Sorry. Ĩĩ ĩĩ. Nĩ twambanĩrĩria rĩu thigũkũ. Na rĩu tũtirĩ mbara. Ah, ĩhĩ. Icio nĩ ithirire nĩ kwaga ngwagĩte twakĩũria atĩ kaĩ Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ ũkĩhũta nawe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona Karitũ nĩ akũroiga atĩ anga nĩ ũrendirie thara wa 4,000. Ĩĩ Karitũ nĩ agũtwĩrĩte nĩ ũrendirie thara. Ĩhĩ, ndamũririe ngĩmũria atĩrĩrĩ, thara rĩ, ona ingĩendia, ndirĩ kũndũ ingĩtwara mbeca, no citũ. Ndingĩendia thara ta njĩrĩ, atanjĩrĩte. No ndiũĩ kana ũrĩa ũramwĩra nguo icio ti njega we. Aya there. Nĩ ũmwĩrĩte nguo icio ti njega. Nĩ ethambaga? Hĩ, Kagoni, nguo ĩno yakwa nĩ ya wĩra, ĩno. Nĩ ũramĩona na gĩko? Ĩno nĩ ya wĩra. Ĩĩ. Ũyũ ũrĩ haha ũreta Simba rĩ, nguo yake agĩthiĩ gũtuĩra ĩkoragwo ĩrĩ theru. Na nĩ wĩra athiĩte. Na nĩ wĩra athiĩte. Ĩĩ. Nĩ waigua? Ĩĩ. Amene kana ndamene, Ĩĩ. tĩri ti mwega. Nĩ ethambe. Kĩrĩa kĩgũragwo nĩ irio, maĩ rĩ, marĩ hakwa. Itangi rĩrĩ hau. Ndarĩ aranjĩra nengera cabi, hũre nguo. Ũguo nĩ kuga ndethambaga. Niĩ kĩraĩ rĩ, kĩraĩ niĩ nderwo nĩ ngĩci atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ okire rĩ, mwathiĩ o ũguo. Mũhe kĩraĩ, akĩona gĩa kũhũrĩra nguo. Kĩraĩ kĩu rĩ, gĩtũraga nyũmba nĩkĩ? Kĩu. Ndarĩ akĩhũthĩra. Ndarĩ akĩhutia. Rĩu Mũrigo gake nĩ arehe ga thigũkũ. Rĩu ngwĩciria nĩ atwarĩrwo kamũrigo ga thigũkũ. Jimmy. Rĩu na ithuĩ tũrakĩenda gũthiĩ thigũkũ. Ĩĩ. Ndũkiuge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ tũkũrĩkĩrĩria na njĩra ya rĩrĩ. Rĩkĩrĩria ũndware Nyairobi. No igua kũrĩ Wairimũ ane taitũ. Tondũ ithuĩ tũtihota gũikaraga tũkĩhũraga thimũ ikĩhoragio. Nĩ ahoririe. Na rĩu Waigo ũratwarwo nĩ Kagoni na we nĩ ndũkuagwo nĩ ngari nĩ ũtahĩkaga rĩ. Niĩ maĩ nĩmo nyuaga matheru. Kaba nyue maĩ njikare kũrĩa. Na kũu kwa Karitũ kwa Kahũni ndathire niĩ Ũkinyĩre tĩri. Ndiarĩire. Nĩ tĩri ũkinyĩrĩte rĩu. Nĩ gĩthaka. Rĩu rĩ, mũndũ endaga kũrũmia gataitũ ka mũrata ũrĩa wamũhikirie. Gataitũ kau nĩ ga ciana. Ciakwa rĩu. Ga Karitũ na Kahũni. Ĩĩ, rĩu gataitũ kau karĩ na kũu nĩ ng'aramĩte. Tondũ ndarakĩigua nĩ waigua nĩ araruma andũ. Aya. Ndanyita ũguo. Jimmy iga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Thank you very much. Twacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ o rĩngĩ. Nĩ tũkwenda gũkwendithĩria Merry Christmas na festive season njega nginyagia mwaka mwerũ mwega. Na tũkwĩre gwa Promito nĩ tũhingũrĩte mĩrango. Oro na rĩu no tũrathiĩ na mbere gwakĩra andũ, no tũrathiĩ na mbere kũmahingũra construction account, na arĩa angĩ aingĩ nĩ moete nyũmba ciao, na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona makĩoya manyũmba mao mathaka na mega, na makambĩrĩria gũikara, macoka magakorwo na kahinda karaiharaihu ga gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩha. Ũguo nĩguo tũkwĩragwo na tũngĩtuĩka a gũgwĩkĩra ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja ataragĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ 0729506506, 0729506506, kana ona ningĩ no ũtwandĩkĩre email nĩ ũndũ wa arĩa mwendete kwandĩka email info@promitoltd.com. Ũtwandĩkĩre email ũtwĩre nĩ ũkwenda kũhingũra construction account kana ũkwenda tũteithanie atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ũcoke ũtake advantage ya bonus ĩyo ĩra extend nginyagia mweri 10 wa January, ũtake advantage ya ũguo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Thank you very much, mutigwo na wega na mugie na mahinda mega. Asante sana. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya once again, tukwire nĩ ihinda rĩa Christmas na tukwenderie Christmas njega. Yu nĩ ndathimi cia Mwathani. Mwathani ũreka mũgĩe na favor na mũrĩe Christmas njega na mũgĩe na favor ya Mwathani. Thiĩ na mbere ũkorwo subscribe, we ũkĩte gũkũ ya thimũ ya arata aku, subscribe. Twĩna target ya gũkinyia andũ subscribers 300,000. Subscribe cousins ciaku, arata aku, e subscribe na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra. Ta mere harĩa subscribe. Rĩu hau ndingĩhota. Geria. Ndihota. Ta geria rita rĩmwe. Ndwaria o kaundu kauge subscribe. Ah, ndihota. Taitu ndĩrĩ kuo. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũsubscribe, na tũgacokia ngatho na tũkwendithĩrie thigũkũ njega. Nĩ ndathimi cia Mwathani no gũkwagĩra. Ndarakwĩra nĩ akũhingũra hau akũne taitũ, ndarakwĩra ũguo. Wakaritũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ areciria, na nĩ tũkwenda kũria Wairimũ, angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera kana arata aku nĩ megũkũria ũhoro ũyũ. Mamu wanyu ndarĩ na thayũ nĩ tondũ wa taitũ ĩyo akũnengerire, na akũnengerire nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo akũnengera ndarĩ na mwĩhoko, no rĩu Ngai nĩ amũcokeirie mwĩhoko. Arakũria na gĩtĩo kĩnene mũno ta mamu wanyu wĩtĩkĩre kũmũrehera taitũ yake nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke ya kũhorera. Wairimũ, tige kwenda mamu wanyu arakare mũkĩgucanagĩria taitũ. Mũtumia ũyũ atarĩ na gĩkeno nawe ndũrĩ na gĩkeno, na nĩ njũĩ nĩ ũbatiĩ gwĩka ũguo kana atĩa, Jimmy? Tige kwenda mũgucani na mamu wanyu ũhoro wĩgiĩ taitũ, na taitũ nĩ yake na akũnengerire endete, koguo ũmwarĩrie. Na mamu wanyu nĩ arakarĩtio nĩwe mũno tondũ araiga arakũhũrĩra thimũ ũkamwarĩria ũru. Tafadhali, wĩ harĩa ũrĩ, tũkwenda gũgũthaitha na gĩthaitho kĩrĩa ũngĩthaithĩka nakĩo, ĩtĩkĩra kũhũrĩra thimũ mamu wanyu mwaranĩrie nake, ũmwaciwe na gũkorwo ndũgũkorwo ũka thigũkũ, ũmwaciwe atĩ taitũ yake ĩho na ũrĩa ũngĩhota kũmũkinyĩra nĩgetha maũndũ maya mothe kũgiĩka kwa mamu wanyu atige gũtinda akĩgiĩka na ũhoro ũcio ũgĩtuĩke wa gũkorwo akĩrĩ mwega. Arabanga nginya nĩ gũka Nairobi, na nĩ mamu wanyu ndendaga mathabarĩ manene tondũ arĩa akoragwo akĩigua ũru. Koguo mwĩtĩkĩre kũneana taitũ ĩyo nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩtuĩke ya kũiganĩra na maũndũ make mothe megũtuĩka ma kũgacĩra. Thank you, tũgagũcokeria ngatho. Nawe ũratwĩrorera, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũsubscribe, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrĩa thigũkũ njega. Ririkana mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ, tuĩka mwega kũrĩ we, tambia wendo wa Mwathani Kristo kũrĩ andũ arĩa angĩ, na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Na wahũrĩrwo thimũ ũgakĩoya kagoro. Ĩĩ, mwĩre. Ũkoya. Ĩĩ, wahũrĩrwo thimũ ũkoya. Ngũgĩ no ũroya. Ĩni, ĩni. Nĩ ndambĩte ngaigua nĩ ũigĩte thĩ cia kũnene ithe tiguo na tũkĩiganĩra. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩregister, tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire, no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much.